Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria keri ria Athamaki 5 kamwari ka 1 nginyaga 15 A na B. Na riri Naamani munene wa mbũtũ cia ita cia Syria nĩ atĩĩtwo na agekĩrĩrwo mũno nĩ mũthamaki wa Syria nĩ gũkorwo Mwathani nĩ ahete andũ a Syria ũhotani nĩ ũndũ wake. Naamani arĩ mũthigari njorua, no rĩrĩ nĩ arwarĩte mũrimũ mũru wa ngothi. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe andũ a Syria nĩ matharĩkĩire a Isiraeli magĩtaha kairĩtu kuma kuo, magĩthiĩ nako gagĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani. Kairĩtu kau gakĩĩra mũtumia ũcio gatungatagĩra atĩrĩ, narĩ korwo mũnene wakwa etĩkĩra gũthiĩ Samaria akone mũnabii ũtũũraga kuo, mũnabii ũcio no amũhonie mũrimũ ũyũ wake mũru wa ngothi. Rĩrĩa Naamani aiguire ũhoro ũcio agĩgĩthiĩ he mũthamaki akĩmwĩra ũrĩa kairĩtu kau koigĩte. Nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, gĩũkĩre ũthiĩ kwĩ mũthamaki wa Isiraeli na ũmũtwarĩre marũa maya. Nake Naamani akiumagara agĩthiĩ akuĩte icunjĩ 30,000 cia betha na ingĩ 6,000 cia thahabu na nguo 10 iria njega cia magarũrĩra. Marũa marĩa athire namo kwa mũthamaki wa Isiraeli maandĩkĩtwo ta ũũ: marũa maya nĩ magũkũmenyithania na Naamani ndungata yakwa nĩgetha ũmĩhonie mũrimũ ũcio mũru wa ngothi. Rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athomire marũa macio agĩtembũranga nguo ciake nĩ kũgegeara akiuga atĩ, mũthamaki wa Syria angĩhota gũtũma mũndũ nĩguo ndĩmũhonie mũrimũ mũru wa ngothi atĩa? Kaĩ egwĩciria niĩ ndĩ Ngai ũrĩa wĩna hinya wa gũtũũria muoyo ona wa kũũragana? Nĩma atĩ mũthamaki ũcio arenda kũnjũgita. No rĩrĩ rĩrĩa mũnabii Elisha aiguire ũrĩa mũthamaki ekĩte, akĩmũrekeria mũndũ akamũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũtembũrange nguo ciaku? Rekia mũndũ ũcio oke kũrĩ niĩ na nĩ akũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Tondũ ũcio Naamani agĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake cia mbarathi, akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya Elisha. Nake Elisha akĩrekia ndungata ĩkamwĩre atĩrĩ, thiĩ ũgethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani maita 7 na nĩ ũkũhona mũrimũ ũcio waku. No Naamani agĩthiĩ arakarĩte akiugaga atĩrĩ, niĩ ngwĩciragia atĩ ti-itherũ nĩ kuuma ekuma oke ahoere Mwathani Ngai wake athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa ironda ciakwa ahonie. Githĩ njũĩ cia Damaski, Abana na Faripari itirĩ na maĩ mega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩthambire kuo ngĩgĩthere? Nake akĩhũndũka akĩinũka ang'ũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake igĩthiĩ harĩ we ikĩmwĩra atĩrĩ, ithe witũ, korwo mũnabii nĩ gũkwĩra akwĩrire wĩke kĩũndũ kĩnene-rĩ, githĩ ndũngĩgĩkire ũguo? Githĩ ndũngĩthambire o ta ũguo akwĩrire na ũngĩrĩ mũhonu? Nĩ ũndũ ũcio Naamani agĩgĩikũrũka agĩtobokia maita 7 rũĩ-inĩ rwa Jorodani o ta ũguo Elisha oigĩte. Nake akĩhona mwĩrĩ wake ũgĩthera ũkĩhana o ta wa mwanake mwĩthĩ. Nake Naamani agĩcoka rĩngĩ harĩ Elisha hamwe na gĩkundi kĩa andũ othe, akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩ ndamenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. We Ngai, ngoro yakwa ĩkwĩrirĩirie o ta ũrĩa thwariga ĩriragĩria tũrũĩ twĩna maĩ mahehu wega. Icokia. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo,
nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Icokia, ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Tũma ũtheri waku ona ũhoro waku wa ma indongorie arĩ cio, injokie Zayuni, kĩrĩma gĩaku gĩtheru, na hekarũ-inĩ yaku kũrĩa wĩikaraga. Icokia, ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Hĩndĩ ĩyo nĩndĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, we Ngai, o we Ngai ũrĩa ũrĩ kĩhumo gĩa gĩkeno gĩakwa. Na nĩndĩkũgoca, ngĩhũraga kĩnanda, we Ngai, Ngai wakwa. Icokia, ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Rwĩmbo rwa Injiri. Nĩndĩhokete ciĩranĩro ciaku Mwathani, tondũ wĩ mũtugi na wĩ na hinya mũingĩ wa kũhonokania. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 4:24 nginya 30. Rĩrĩa Yesu athire Nazareth, nĩerire andũ arĩa marĩ thunagogi-inĩ atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũnabii ndamũkagĩrwo kwao. Ningĩ akĩmera atĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ hĩndĩ ya Elija bũrũri wa Isiraeli warĩ na atumia aingĩ a ndigwa, hĩndĩ ĩrĩa gwaikarire mĩaka 3.5 gũtarĩ kwaura. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩire na ng'aragu nene mũno bũrũri-inĩ wothe. Ona gwatuĩka ũguo, Elija ndatũmirwo kũrĩ mũndũ ũngĩ, tiga o kũrĩ mũtumia ũmwe wa ndigwa waikaraga itũũra-inĩ rĩa Zarefathu bũrũri-inĩ wa Sidoni. Ningĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli kwarĩ na andũ aingĩ marwarĩte mũrimũ wa mangũ hĩndĩ ya mũnabii ũrĩa wetagwo Elisha. No rĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe wahonirio tiga o Naaman ũrĩa warĩ Mũsiria. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ thunagogi-inĩ maiguire ũguo, makĩrakara mũno. Magĩgĩũkĩra, makĩmũkururia kuma kũu itũũra-inĩ, makĩmũtwara kĩrĩma igũrũ kĩrĩa itũũra rĩu rĩao rĩakĩtwo, makĩenda kũmũikia na kũu kĩharũrũka-inĩ. No Yesu akĩgerera gatagatĩ-inĩ kao, agĩthiĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu araririkania andũ ũhoro wa anabii Elija na Elisha, nĩgetha mateithĩrĩrie kũmenya na kũguũkĩrwo atĩ we nĩwe Mesia ũrĩa weranĩirwo nĩ agoka. Na o ta ũrĩa anabii a Isiraeli matũmirwo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, no taguo Yesu okire gũcokanĩrĩria andũ othe wega-inĩ wa Ngai. O ta ũrĩa Elisha ahonirie Naaman Mũsiria rũĩ-inĩ rwa Jordan, noguo Yesu atũtheragia mangũ ma mehia maitũ, na nĩ agĩtũheire kĩheo kĩa ũhonokia kĩrĩma-inĩ gĩa Kalvari mũtharaba-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, amũkĩra ndungata cia Ngai, ona akorwo nĩ cia gĩcagi gĩa kwanyu. Ngai Kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma
ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo.